Azimio la Umoja wa Kenya ni kiria kironekana tari mateta mararekereria na no turona afitha a ugitiri mbari mwena ucio nitugukorwo twamenya niki kirathie na mbere nitugukumenyithia niki githagathago kiumanite na ki no kuringana na uria turona ni ta maundu mahorera na niturona mundu gwitwa Junet Mohamed hamwe na Ali Hassan Joho gavana wa Mombasa na nita maundu mahorera utoria urakiona kwina maafitha a ugitiri mwena ucio aria maratigirira ati maundu matinakira na ati maundu ni meguthie na mbere gukorwo mari mega mwena ucio koguo nitugukorwo tugikumenyithia niki hihi giakorwo gikiyumiria kiria giacungiriria mateta kuma kuri atongoria ngwataniro ya Azimio kana mwena wa ODM ririkana no turathie na mbere kungetia hihi forms iria kamiti no egukorwo ikiamukira no kwa ihinda riri uririkane mamukirite maumirira kana forms 34B kuma icigo 23 na no tuguthie na mbere gukumenyithia wona marikia kwamukira forms ige kuma icigo ige uririkane kwa ihinda riri imwe cia icigo iria mamukirite maumirira ni gicigo kia Baringo Central, Oljororok, Kathiani, Kangudo, Webuye East, Lamu West, Dia, Gatudu South, Yata, Ainabkoi, Moiben, Wasingishu, County ya Wasingishu, Nandi Hills, County ya Nade, Gilgil, County ya Naivasha, Funyula, County ya Busia, Mwingi North, Kuisero, Machakos, Muhaya, Makueni, na kwa guonoto guthie na mbere gukumenyithia wona mathie na mbere kwamukira forms 34B kuma icigo ige kwa ihinda riri forms icio irugamire 23 ririkana no muhaka makorwo makiamukira forms 290 kuma kuri icigo bunge icio kugereremwe iria niyo ya diaspora nitugukumenyithia wona marikia kwamukira no urathie na mbere kuona bisha mwena wa Bomas na kuringana na bisha urona nita maundu mahorera no tuguthie na mbere gukumenyithia maria magi meguthie na mbere kwiyumiria kuma mwena wa Bomas uririkane niyo session nene ya utari wa kura na uririkane ninge mundu gwitwo Nugari wa Kamau mari hamwe na Kimani wa Ngunjiri mari mwena ucio gutigirira ni makumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria kana magithie na mbere mwena ucio na ninge uririkane ati kamiti ino ehetwo nginya tariki 16 ni muthenya wa keri kiumia giukite makorwo makirekereria kana magitangatha maumirira magithurano kia upresident bisha icio no turathie na mbere kuona bisha kuma cikaro cia Bomas kana session nene ya utari wa kura ntirona atongoria a kiama kia ODM magithie na mbere kurekereria mateta mao tutiramenya ngucanio ino iraumana na ki no ni turona commissioner omwe wa IEBC akigeria hihi kurorohia ngucanio ino kana ndugamano ino na nitugukorwo tukimenya yumanite na ki hihi kana hihi ni mihango ya utari wa kura kana uhoro wigie maumirira maria makinyite mwena ucio nitugukorwo turethana na mundu gwitwo Nugari wa Kamau nigetha akorwo agitumenyithia na njira dikiru ni mariku hihi marathie na mbere kana mateta ma atongoria aya amwaho wa Azimio la Umoja amwe ao ari akiama kia ODM nitugwethana na Nugari akorwo agitutariria ni mariku maragithie na mbere kana mateta mao megie ki na ninge uririkane uguo gukwirite kamiti ya IEBC hetwo nginya tariki 16 ikorwo irekereirie maumirira maya no ririkane mafataro kana kiria muhotani afatie gukorwo ahingitie no muhaka akorwo kana uria gukorwo akianirirwo ta mutongoria wa bururi no muhaka akorwo ahingitie gicunji kia 50 gia kura kuongerera kura imwe +1 na ninge no muhaka akorwo higetie gicunji kia 25 gia kura thinie wa county itanyihire 24 thini wa kaunti ciothe 47 icio nicio kana mau nimo mafataro maria uria gukorwo agitangathwo
ta president egubatara gukorwo ahingitie nigetha akorwo akianirirwo kungiaga guo hau niho tuthia gugakorwo na githurano kia runoff kana kia njokero no turathie na mbere kwamukira haya reke tunyitanire na Nungari wa Kamau uria uri thiini wa ceceni ya utari wa kura. Aya ndiramenyithio reke tuthikiririe munini wa Wafula Chebukati Juliana Cherera tuthikiririe ndumiriri yake. We have 290 constituency, and in addition we have 1 diaspora, and we are still very far. As a commission, we have 7 days to finish this process, but we want to assure Kenyans that we will not take all the 7 days. We will announce the results before the 7th day. So we urge the people in the inner circle to be diligent but very fast. We are here 24 hours and we are not leaving this place until we clear the returning officers. Already, we have 290 constituency returning officers that have reported at Bomas. But so far, we have not even cleared a half of them. So, as a commission, we urge that the people on the table to hasten all the activities that we are doing, so that all of them can be cleared by tomorrow morning. Thank you very much. Iyo ni ndumiriri kuma munini wa muikarigite wa IEBC Juliana Cherera ni akorwo akirekereria ndumiriri egia haria mihango ya kwamukira forms 34B kinyite na akorwo akiuga ati mafitha othe kuma icigo bunge aria marehokeirwo na forms ici cia 34B kuma icigo bunge 290 ni marikitie gwikinyia thiini wa ceceni nene ya utari wa kura ya Bomas no gukiri uguo ona matikinyete nuthu gutara na guverify guthurima gukindira na gutangatha forms ici cia 34B kwa ihinda riri na mbeo irugamirire forms 23 na koguo no meguthie na mbere gutumenyithia wona marikia guthurima forms ici 34B no meguthie na mbere gutumenyithia uria maundu maikaire na ningi uririkane no turageria kunyitia Nungari wa Kamau nigetha tumenyithie hau gabere ni ugukoretwo wona githagathago kiria kiuma hau ni tuona atongoria amwaho wa Azimio la Umoja na muno makiria akiama kia ODM ni kiria gikuonekaga tari mateta mararekereria hihi ni undu wa kwaga kuiganira ni tugukorwo tukimenya hihi mateta mao mekumanite na ki kahinda gatari kuraya uguo niguo maundu maikaire mweno cio wa Bomas no kwa ihinda riri agikorwo ni urona mbica icio maundu ni mahoreru reke tuthikiririe Nungari wa Kamau atumenyithie makiria. 1 2 Aya na niturageria kunyitia mundu gwitwo Nungari wa Kamau thimu-ini nigetha akorwo agitumenyithia maria marahanika mweno cio wona twamunyitia ni gukorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere mweno cio mateta megie kana mateta ma atongoria amwaho wa Azimio no kwa ihinda riri oguo gukumenyithitie maundu ni maronekana gukorwo me mahoreru na uhoreru nita wacokereria iturona mafitha a ugitiri mari mweno cio gutigirira ati thayo ni wacokereria mweno cio ririkana kamiti ya IEBC kana makamishina ya IEBC mahinda kwa mahinda no maragithie na mbere kurekereria ndumiriri tiganite haria makinyitie mihango ya gukorwo magithurima na gukindira
Form 34B kuma kuri maafitha icigo bunge ni returning officers na kwa ihinda riri iria mahotete guthurima na gutangatha ni forms 23 koguo na matikinyite nuthu koguo o uria meguthie na mbere gutangatha no tuguthie na mbere kumumenyithia tugithiaga na mbere uguo niguo maundu maikarite mwena wa Bomas. Ni urakiona atongoria mwaho wa Azimio la Umoja nio maronekana kwa ihinda riri no ridikane ona atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza mario mwena ucio kana agents anene aria agiturwa kia upresident mari mwena ucio na nitugukorwo tukiamukira ndumiriri tiganite kuma kuri nogari wa Kamau nigetha tumenyithie na njira ndikadikiru maria mothe marathie na mbere mwena ucio nginya riria mutaratara wa kwanirirwo kwa muhotani wa giturwa kia president alianirirwo ni mundu gwitwo mwikariri giti wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati na ningi no turathie na mbere kungetia county itiganite nigetha tuthie na mbere kurumirira utangathi wa maumirira magiturwa kia governor oro hamwe na senator na women rep county itiganite reke tuthikiririe nugari wa Kamau. Ndumiriri kuma kuri munini wa mwikariri wa kamiti ya IEBC Juliana Cherera no kirikane ndumiriri no yagiuka thutha wa githagathago oro kinini kiria kirikia kwiyumiria mwena uyu na hihi urugari uria wakirikia gukiambatira mwena uyu wa Bomas kuria maumira magithurano kia president maragithurimirwo na kiria gikihanika ni gwakigia na ngucanio ro nini tu gatagati ka atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza aria magikinyitie mwena uyu wa Bomas ni undu wa mwikuaniro wa hana haria ona utuika ndeto kwa ihinda riri gikiri moko-ini ma kamiti ya IEBC kiria hihi kamiti ya IEBC yakihinyiriria ni aria magikihetwo wiro uyu wa guthurima maumirira maya magikorwo magikihika na hihi ni magikorwo magikiuga mibango yothe ya kiugitiri ni gukorwo igikigathikwo ni gutigirira ati aria magitikiritio kuingira kuria maumirira maya maragithurimirwo hihi matina gikorwo mari andu agukiambateria urugari kana hihi gwigituthura ngucanio oro yothe kwa ihinda riri kiria turagikiona ni maabitha ugitiri aria magikirikia gukirehwo mwena uyu thutha wa urugari na njikaikanirio ya miario iria yakirikia kuyumiria gatagati ka atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja udumwe na atongoria Kenya Kwanza thutha wa mwikuaniro gukirikana hihi gukiri maratathi hana haria magikionekana no ni ndeto otogudagitarire mwiroreri wa Kameme TV igikiri moko-ini ma kamiti ya IEBC na ni meukorwo maikimitwithania ni twakorwo tukigwa kuma kuri munini wa mwikariri giti uyu wa IEBC Juliana Cherera agigikiuria aria maragithurima maumira maya makigeria gukihika moko ni amu matiragikenda gwikiiga Kenya muno ona ningi makiuria atongoria maikihetwo rutha rwa gukorwo magikiingira guku haria mihango ino ragitwarithirio na mbere hi magikorwo na wigiririki no horeru na witiga gukiambateria urugari ni ukuririkana giki ino ti ngucanio ya mbere wikihanika kuma hindira mihango ino gikiambiriirie mathaini ma muthenya ndeto no yumiririe oro ringi no kiririkana kiria gikiambatiririe rugari no gwitwika ati gukiri machine ya laptop igikionekire mwena uyu ona gutwika commissioner professor Abdigulie ni agitheririe ndeto na gikiuga gukira andu magietekerete gukiingira na machine cio cia laptop no ningi no muhaka ikihitukire moko-ini ma maabitha ugitiri matana gikimiingiria thengia ya macio mothe uhoreru kwa ihinda riri ni wagicokereria no togura gikiona mihango ino no iragithie na mbere aria megukionekanaga hihi urugari ukiambatirite ni magiikara thi maabitha ugitiri ni makigeria gukiohororohia ndeto ino na o maabitha kamiti ya IEBC ono ni magikorwo magikiingirira uririkane kwa ihinda riri maumira maria magitaritwo na magatakana mathurimitwo na magatangathwo ni kamiti ya IEBC ni makuma icigo-ini cia ubunge 23 ari hamwe na gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani guku kaunti-ini ya Nairobi
ni tuikorwo tuikena maumirira mangi kuma kuria gugiciweni kia bunge gia Cape Kelion no ririkane Cape Kelion igikiri county-ini ya Kericho ni kuririkana ni gwikiuma na maumirira mangi kuma kuria mwena wa Mwingi North county-ini ya Kitui, Funyula thini wa county ya Busia, Kuisero thini wa county ya Kakamega, Odome na Machakos town thini wa county ya Machakos. Kwa hidarire maumira maria magithorimetwo ni agents aria magikihetwo aria makirugamirire ahuraniri ngurani agiturwa kia upresident ni maumira ma icigo cia bunge 23 kana 23 gatagati ka maumira maria tugitanyite maikorwo magithorimwo kuma icigo-ini cia bunge 290 na nikio turagikigwa IEBC ikihinyiriria na njira nene muno makiria aria magithorima maumira maya makigeria gukiheka moko ni amu ni wagikiona thafari no daya icigo cia bunge 23 gatagati ka icigo cia bunge 290 na kunena gicigo kingi kirakionganiririo oguo ni uragikiona hihi nikio aria makihetwo wigiririki wa gwithorima maumira maya maragikirwo makigeria kuhika moko niguo mathaa kana thiko iria kamite ya IEBC ikihetwo magikorwo makirikireria mihango ino na gutangatha muhotani wa giturwa kia president magikorwo makiruta wira ucio ihinda-ini riria riagirire. Thengia ya macio mothe Mubi wa Chege na muroreri wa Kameme TV kwa ihinda riri no uhoreru tugieterera kamite ya IEBC igigiuke nigetha maigikorwo hihi makirekereria maumirira makiria no kiria tungigikira mukonde kwa ihinda riri kuringana na ndumiriri ya kirekererio ni Juliana Cherera munini wa muikariri gito wa kamite ya IEBC ni ati returning officers kana aria makirugamirire aria marakirugamagira githurano thini wa icigo cia bunge ciothe 290 ni marikitie gwikinyia guku mwena wa Bomas na rukiria magietereire ni ikorwo makirumirira mutaratara wa gukihitukio nitha makiambiririe gukiingira haria megukorwo magikire form iria turageta form 34A na form 34B nitha cikiambiririe gugithurimo na thutha mutheri IEBC ikorwo ikianirira maumirira ma icigo icio cia bunge guku ihinda riri uhoreru ni wacokereria na mihango ya guthurima maumirira maya ni hindi irathie na mbere. Mubi wa Chege reke gucokerie mwaro. Wega muno makiria Ngari wa Kamau ni gutumenyithia maria makorwo makihanika githagathago kiria twakorwo tukiona mweno cio ni ngatho ni undu wa gukorwo ugitheria mau. Ningienda tucoke kuriwe mundu gwitwo wakiri Charles Thiongo. Hihi mawoni maku ni mariku ino tio yuma ngucanio ya mbere kana giki tikio kiuma githagathago kia mbere kuona mwena ucio wa Bomas kiumanite mwena-ini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mawoni maku ni mariku megie uria kamite ya IEBC irahandu ngucanio iria yumiria thini wa Bomas? Wambere tuge ni kihoto kia magiothe kana mundu wothe gukorwo akirehe mateta so gutire mahitia mundu areka ni kurehe mateta. Hihi njira iria tungikorwo twina thina nayo hihi ni njira iria mateta mau mararehwo. Bica iria twakorwo tuona thaa ici ni turona ni bica itari njega andu kuhana kari gwikaniria ciugo kari kuhuhania na twakorwo twari hau kabere Mubi tuga ati githurano ni githiete na njira njega na njira ya uhoreri uria ngina wananchi wenyewe na matire na thina. So hindire hihi tungiona cieko cia tongoria tacio makirehe ikuhana kari